Gane matafanĩirie watho ũcio mogarũrũku marĩa magĩrĩire kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria gĩa bũrũri wĩyathĩte. And I promise you, God willing, in 3 years, we want to have a balanced budget. That we will only spend the money that we have. Mogarũrũku mangĩ matafanĩirio watho ũyũ nĩ kweheria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa ũtũmi wa mbeca kuma gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra igoti rĩa excise duty indo ta waru, makorobia na matumbĩ na kũrĩgathĩkĩra iria iragũrwo kuma mabũrũri ma nanja itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. We have proposed excise duty only on imported table eggs, imported onions and imported potatoes. This makes our onions, our eggs and our potatoes more marketable to us and the region. Rĩendekithia rĩa watho wa marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩngĩ rĩracũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ kumana na ũrĩa rĩngĩ rĩracũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa ndaipa na tauro cia ũtheru. Rĩu kamĩtĩ ĩno yathing'ĩrĩirio kũrĩteanĩria na igũrũ rĩa ũguo iendekithia rĩgathĩkĩrwo indo iria iragũrwo kuma mabũrũri ma nanja. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco levy. There is no tax on bread, there is no tax on all the other issues that were mentioned, diapers and all this, because we want to protect our own local manufacturers. Igoti rĩa ngari nĩ rĩngĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte ikoretwo ikĩregana narĩo na njĩra nene. Ũndũ ũrĩa naguo kamĩtĩ ĩno ĩteanĩirie nĩ gũkorwo ũrĩa ya gũcũngĩrĩria gũtharara kwa honge ingĩ ta insurance kumana na ũritũ warĩo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act. And also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. We want to seal all the loopholes for these people coming to claim fraudulent claims of VAT from the government. Gĩikaro gĩkĩ kĩa Jubea mwena wa thirikari gĩtongoreirio nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua na rĩatabanĩrio thingira-inĩ wa iregi Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya. Gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ na mbeũ njĩthĩ makĩng'ethanĩra na maabitha borithi arĩa mekũmaharaganagia makĩmagiragia kũrũrũngana nginya bunge-inĩ ya bũrũri kuonania ũregani wao harĩ mendekithia ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ maabitha borithi nĩ mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori na ngari cia kũhũra andũ na maĩ nditimũrano ĩrĩa yuma ya makĩria ma mathaa merĩ amwe ya arũrũngani aya magĩikio ngono. Mwandĩki Mwaũra wa Ndung'u na riboti ĩno. Maũndũ matinda ta ũũ kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ikundi itiganĩte ikĩyũmba na mũrũgamo wa kũrũrũngana nginyagia bunge-inĩ ya bũrũri kũregana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũtitimũrano ũyũ mũgarũ na ĩrĩa ĩkoragwo ho ya kĩũteti, ikundi icio na Kenya megũtongoragio nĩ mwĩto wa kũria thirikari ĩteanĩrie mũtaratara ũyũ wĩ wothe, makiuga mbĩgĩga ya magoti nĩ ĩritũhĩte makĩria. Mirũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrekĩrĩirwo mũkana nĩ kamanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei yanĩkĩte mbica ya Kenya meharĩirie kũng'ethera thirikari. Amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũrũngani kiuma mbeũ njĩthĩ na ũrĩa wahobanĩrio ndekwĩrĩca gũikio ngono ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central, mũngũrũri ũrĩa ũkuruhanirie nginyagia andĩki amwe a mohoro. We don't have any mega project happening in the country, but he's still borrowing and borrowing and borrowing. At the same time, he is overtaxing Kenyans. We saw him campaign on a platform of reduction of taxes. Today, he's talking about increasing taxes left, right and center. Waache tamaa. Juu waliraukia parliament. Tunajua walienda wakapewa brown envelope. Ni wakuje wauze nchi. Sisi wananchi tumekataa. Nchi yetu haiuzwi. Tutakufia kwa nchi yetu na
majirani zitakuwa kwa nchi yetu bado. The young people who are now at the police station, very young people, are demonstrating because wazazi waliongea, serikali haikusikia. Sasa watoto wenyewe ndio wametokeza kusema ya kwamba wamechoka, na badala wasikizwe wameanza kupigwa na tear gas. Kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkomithitie mũkana wa Bungei makiuga gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kwagarara ihoto cia Kenya cia mĩrũrũngano ya thayũ gĩgatiba. Has the law been suspended until 6 p.m? No, it has not been suspended. The question we are asking, what are they doing to our clients inside there when we are not watching? We are ready to be arrested and be with our clients inside there and see what is happening. The young people heard the call to save our country. They came out in large numbers, but unfortunately they were met with serious police brutality. We have to there are 5 advocates who are already there, and we have tried to talk to them. I remember personally I have been hit with by a very serious officer there with Rungu here, trying to negotiate a release of even members of the public. Igeria rĩa arũrũngani kwĩgayania barabara itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi nĩguo makinye nja wa cikaro cia mbunge nĩ rĩringire ihiga mbũtũ cia borithi nĩ ciongereirwo kũiga ũgitĩri. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino merekeire ceceni-inĩ ya borithi ya Central makĩenda arĩa manyitirwo marekio na ningĩ makiuga nĩ megũtongoria mbũtũ cia mawakiri kũmarũgamĩrĩra. This is not a good thing for this country. It's completely against the provision of our constitution, and I call upon all lawyers of goodwill, old and young, to come and take up these matters. Hii si kitu ya kuachilia. Hii ni Kenya inaanguka sasa. They were demonstrating peacefully and they were against the draconian finance bill. And to prove that they were right, even State House, Ruto himself called for a meeting and did agree that some parts of the finance bill were wrong. But we still insist that the whole finance bill is completely wrong and should be dropped. Arũrũngani aya maugĩte kweherio kwa icunjĩ imwe na gũtabanĩrio mogarũrũku mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho ti kũiganu, nao marenda watho ũyũ wothe ũteanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩratabanirie mogarũrũku matanyihĩire 300 thĩinĩ wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna, na rĩu riboti ĩyo nĩ ĩtengemanirio mbunge-inĩ yetereire kwarĩrĩrio nĩ ambunge kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No kũherio kwa icunjĩ imwe iria irabatie gũteithĩrĩria thirikari kũngania mbeca cia bajeti ya mwaka ũyũ citigĩte kĩũria kĩa nĩ atĩa thirikari ĩkũngania mbeca icio nĩguo gũteithĩrĩria matanya ma bajeti gũkinyanĩra. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri na riboti makĩria. Muthia riboti ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩtengemanirio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri thutha wa gũkorwo ĩtabanĩirio mogarũrũku matanyihĩire 300 of 2023 secondary. Na rĩu ambunge nĩo mang'etheirwo nĩ gĩbarũa gĩa kwarĩrĩria riboti ĩno kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ mbere ya icokete gũikĩrio kura gũkinyĩria wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. The reason why there was so much contention, it was because there were proposals. And there have been so much miscommunication out there. Proposal icio ciothe ciumĩte kwĩ executive cikarehwo mbunge nĩgetha mbunge nayo ĩke public participation na ĩrore ũrĩa ĩngĩcenjia mawatho mau na twarĩkia kũmacenjia mahĩtũkio nĩ mbunge. Tutinaugaga motorcycles na motorbikes ati nĩ gwĩkĩrwo igoti. Turaugaga atĩrĩrĩ, turenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ twambĩrĩrie iganda citũ. The locally assembled motorbikes rĩ gũtirĩ igoti rĩrĩrĩhagwo. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 rĩtengemanirio mbunge-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na ũrugarĩ mũingĩ wĩgiĩ imwe cia icunjĩ, no ambunge a mwena wa Kenya Kwanza nĩ magathĩrĩirie kamĩtĩ ya kĩgĩna makiuga atĩ nĩ ĩrathikĩrĩirie mateta ma Kenya na gũcenjia icunjĩ itiganĩte. Kũrarĩ na thĩna wa indo ta sanitary towels na diapers na cio turehereria igoti iria ciothe ithondekagĩrwo gũkũ na kagoti karĩa turekĩrĩire iria ciumaga na nja nĩ kanini mũno. No andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa maramera matikoretwo makĩmera ma budget ĩyo ĩfinanceagwo na magoti marĩa tũrĩhaga. Na niho thĩinĩ wa public participation yarĩkia gwĩkwo nĩwonire andũ nĩ mahĩtanagia ũhoro wa budget na ũhoro wa finance bill.
Riu wona twarikia gwika uguo ri magoti maria tuoyaga nimo mathiaga guthondeka bara magathii guthondeka mathibitarĩ maitũ. No abunge ya mwena wa Azimio arĩa matabanirie gĩikaro kĩa mwanya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa bunge kũgeria kũgĩa na mũrũgamo wao wĩgiĩ rĩandĩkithia rĩrĩ rĩa watho mbere ya ndereti yanjĩrĩirie mũthenya wa rũciũ nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra ona thengia wa mogarũrũku gũtabanio. This bill is irredeemably bad. It was brought in bad faith. The number of amendments that would require to be done on it that have been tabled today at State House instead of being tabled in Parliament in themselves would render this bill to be amended to the extent that breaches our standing orders and even the Constitution. Kamiti itu ikoragwo na andu a Kenya Kwanza na andu Azimio na ni kuri andu matari kuo no ni turari na andu Azimio kamiti-ini na ona ũngĩkorwo wĩkuo na ndũretikaniria na ũrĩa twauga mundu ni kuregana areganaga na tondu mukire na mbica na ni mwe andu aria marari kuo gwiciria ni mwe turari na ona ku. Kiuria kiria gikoretwo gikiyumiria kuma kwanĩrĩrwo gwa kweherio kwa icunjĩ itiganĩte nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhota gũcokanĩrĩria mbeca iria cingĩronganirio kũgerera magoti marĩa meheretio na bunge ya Kenya Kwanza maugĩte gũtigũkorwo na ithenya oro rĩothe. It is possible for Kenyans to say like they have said that let us shoot this finance bill and we will continue to raise our taxes on the basis of the 2023-2024 finance bill. Mbeca icio kuria ikuma ri ndio kana ni muthikiriirie munene wa bururi oiga kuri andu mamenyerete uhoro wa gukorwo na ukora fraud thiini wa KRA andu mathiaga gu claim mbeca mundu akauga ati ni arutire iria kiria VAT input mathiaga gu claim mbeca baadaye makauga ni marutire wira koguo mbeca icio magacokerio na bururi uyu ukoretwo ugicokia makiria 400 billion. Ngũrani ici cia kĩmeciria iria cironekana gatagatĩ ka bunge ya mĩahũ ya Azimio na Kenya Kwanza iracora mbica ya ũhotekeku wa gũgakorwo na ndereti hiũ ya kĩũteti na hihi gũgakorwo na mendekithia mangĩ maingĩ ma gũcenjia icunjĩ itiganĩte. I expect to have the House will have a sober, articulate, intellectual debate on this particular matter. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani Wangũnjiri nĩ riboti ĩyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro ndũgathiĩ kũraihu. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomaling twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ciĩ Parklands West Park Suites. Boma Lake Concepts, dream it, own it. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro a Kenya ni mayukite kinya ria kamiti ya bunge igie kigina kia muingi na mibango ya kweheria imwe cia icunje iria irarehete wari mwari thiini wa mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 ona kuhana oro uguo aingi maugite murigo no muritu kuona ona thengia ya indo ngurani iria irari ciongererwo igoti ngarama ya muturire ikoretwo iri iguru na makiria hari mahuthiro ma o muthenya riri biacara nyingi icokete thingina wa Wandurwa na ripoti ino. Magoti mau ta moka me maingĩ mũno ihinda-inĩ rĩmwe kĩo wa mbere gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩconsider na meheri igoti ta rĩu rĩa mũgate rĩu rĩa ngari na mobile money transfer na macio mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũhimiza thirikari ithuĩ ta Kenya tũtirĩ na thĩna na ũrĩhi wa magoti tondũ bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo makĩrĩhwo. No rĩu nyingĩ tũngĩũria maũndũ merĩ. Wa mbere matikae introduce magoti mothe maria mecirĩtie mĩaka-inĩ 5 na ihinda rĩmwe introduce magoti mau o kahora tondu ona mwana agĩciarwo ndaheagwo gĩtheri na mũthenya wa mbere. Reke matige kũrũma oro rĩmwe nĩ marume mũndũ ũyũ kahora kahora nĩ tondũ tũtingĩgĩthũra kũrĩha magoti no matigagĩtũhinyĩrĩrie ningĩ mũno na magoti nginya mũndũ akĩremwo gũkĩhe family yake gĩa kũrĩa. Ũrora watũma ngodi haha no diapers kũigua nĩ wehererio igoti rĩmwe na iria cigĩthondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nini tondũ iria nyingĩ tũkĩrutagĩrwo kũrĩa mũrĩmo yani tũhinyĩrĩrĩkĩte na maũndũ maingĩ mũno onokorwo no ciakĩgũithio no tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ iria nini nĩcio cigũkũ. Nĩ meka wega no na rĩu no tũhinyĩrĩrĩkĩte koguo tũngĩhoya ona macio mangĩ macoke o rĩngĩ o bunge macire bado matũgũithagũithĩrie. Igoti rĩrĩa arenda kuongerera rĩa mũgate na ngari no wega nĩ gũkĩrenga nĩ kwa kuongerera uguga ndekuongerera no tha ici maicono maritũ bado tondũ ngĩtũgũtara ta mathirĩ tũrathomera thĩinĩ wa thirikari mathirĩ acio mathiaga kũ goti acio matuĩka ma kweveria macio timo maratũma Wanjiku atuĩke wa gũkaya. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya bau tũkinyĩte biathara ũngĩthi kũ biathara ithe mũno mũndũ nĩ arokĩra rĩngĩ wathi kũbingũra biathara yaku hwaĩ-inĩ ũkĩinũka ona ũtendetie kana ithuĩ teithĩ tũrutaga wĩra wa ũkui ũkona wĩinũka ona ũtena kĩndũ. Pau no twakena no twinakena indo cionthe president atie kũbandia indo mwananchi athi macinane naero nĩ MCA etho nĩ senator etho nĩ mũmbunge andũ nĩ abithĩrĩku mũno mekoma matarĩte. Korwo kĩrĩ na andũ aingĩ marakiugaga ĩregwo yothe no uma nĩ atĩ maũndũ marĩa marahiũhĩtie ngwatĩro mau thirikari nĩ yarora na nĩ tũretĩkia atĩ rĩu kwahota gũgĩkorwo na ihinda rĩa gwĩtĩkĩranĩria kũrĩa bunge mĩena yothe na tũkorwo na ihinda rĩa gũgĩthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Tigesi njega ya komite ya bunge kweheria magoti macio marauga nĩ meheria no tũtingĩtrust thirikari ya Kenya Kwanza. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtrust thirikari ya Kenya Kwanza tondũ no ũkorwo kwĩna magoti mangĩ mahithanĩtio kũu. Ũguo haha rĩngĩ ona no kũhenererio tũrahenererio tondũ othe matikarĩte thĩ makahĩtũkia ũndũ ũcio me hamwe kana makaũbinga. Koguo ndĩrona nĩ ũteithio tũrateithĩka ona hanini. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atongoririe rũhonge rwa igoti gũcakaya mũcirithania Monica Kivuti ũrĩa woragirwo arĩ wĩra-inĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio igoti-inĩ rĩa Makandara na magongona mangĩ o ta maya matabanĩrio magoti-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Magĩcakaya Monica nĩ mamũtũgĩrĩtie ta mũcirithania ũtangĩrogomirie kĩhoto. Oho makĩoya mweke ũyũ kwĩitũrũra moritũ marĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo namo kumana na ũkunderu wa kĩgĩna na mateta mao kwaga kũiguo nĩ honge iria ibatie o ũndũ ũmwe na thirikari. Nĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩkũrehete hamwe bamĩrĩ. Rũhonge rwa igoti rũgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na maabitha angĩ a thirikari gũcakaya na kũririkana mũcirithania wa igoti rĩa Makandara Monica Kivuti ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi arĩ wĩra-inĩ.
Makimucakaya famĩrĩ yake nĩ mamũgwetire ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũrendete famĩrĩ yake, na oho akehotha maũndũ-inĩ matiganĩte ma gũteithia mũingĩ arĩ na wĩrutĩri mũnene ona kanitha-inĩ. Your presence is uplifting and your love me no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be based on the example that you set out for us. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte kũragwo kwa Monica nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ rwa igoti na gĩko gĩkĩ gĩkĩonania kwaga gũtĩĩa muoyo wa mũndũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ na guoya mũnene. Indeed, the killing of a judicial officer in the seat of justice is unprecedented, and to us it amounts to an attack on judicial independence and the rule of law and the values cherished by our constitution. Na nĩguo gũtĩa Monica, Koome augĩte nĩ ihinda rũhonge rũrũ rũrũmbũiyo ta honge iria ingĩ cia thirikari na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana, kuona kwa ihinda makoretwo magĩkaya makĩendekithia mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio no gũtikinyanagĩra. We must as a nation find the conscience to treat the judiciary as a core equal arm of government with the same resources extended to the executive and parliament. Munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu aiyũirwo nĩ maithori na ruo rũnene nĩ atarĩirie ũrĩa mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati-inĩ. Akiuga mũndũ angĩaga kũiganĩra na itua rĩa jaji arĩ na wĩyathi wa gũcokia cira riko no ti kuoya ikinya rĩa kũragana. Protect us and don't kill us irrespective of whatever wrong you think we have done. Don't kill us. We have families and we deserve to live, not to die. The tragic death of Fon Kivuti will be in vain if the organs with the obligation to facilitate and resource the judiciary continue to turn a deaf ear. Mwandĩkithia wa rũhonge rwa igoti Winfrida Mukaya nĩ atambũrũkirie mamwe ma makinya marĩa mekwamba gũtacũkia igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara nĩguo kũnina guoya wa gĩko ta gĩkĩ gwĩcokera rĩngĩ. Committed to fast track the revival and completion of the boundary wall and the sentry area, which will be modified to act as a security screening center. Makĩmũcakaya maabitha a ũcirithania igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara maugĩte Monica ararĩ gĩtugĩ kũrĩo na rĩu guoya wao nĩ kana maroka wĩra nĩ marĩinũkagĩra famĩrĩ ciao marĩ agima. Many of us cry today, cry more because of the fear of our security. There is room either to file for a revision, review, or appeal. Please don't kill us. Magoti matiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ matabanĩrie igongona o ta rĩrĩ rĩa kũmũcakaya mũcirithania Monica Kivuti. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri. Minista wa Thothaiti na biacara nini Simon Chelugui nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo kũrĩha ngombo cia arĩmi a kahũa ĩrĩa kana iria marehereirio nĩ thirikari cia mũigana wa ciringi bilioni 3.8. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano arũgamĩrĩri a mabengi na sacco iria ikombithanĩtie mathirĩ maya, Chelugui augĩte mathirĩ marĩa mekũrĩhwo nĩ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ arĩmi kũgerera mĩcemanio ya oro mwaka na harĩ na ũira wa kuonania kahũa ka arĩmi nĩko kahũthĩkire kũrũgamĩrĩra ngombo icio. Wa thirikari kwanĩra kweherio kwa ngombo cia arĩmi a kahũa cia mũigana wa ciringi bilioni 3.8. Ũmũthĩ minista wa Thothaiti na biacara nini Simon Chelugui nĩ acemanirie na arũgamĩrĩri a mabengi na masacos marĩa maheanĩte ngombo ici nĩguo kũmatarĩria mĩtaratara ĩrĩa gũthingatwo kũrĩha mathirĩ maya. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Chelugui nĩ augire kwarahũra sekta ya ũrĩmi wa kahũa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire na njĩra nene nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi a kahũa na kũrehera bũrũri mbeca cia kĩgeni wendia-inĩ wa kahũa. Ukisema madeni yameondolewa inamaanisha malipo ya kahawa inapofika kwa society ama kwa shirika
pesa yote ambayo ingekuwa inakatwa kulipia madeni sasa haimo. Hiyo faida yote ambayo ingeenda kwa madeni inaenda sasa kwa mkulima. So hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo mkulima tunatarajia apewe ile rate kubwa. Kurumirira giikaro giki riu ni gukumbwo kamiti ya mwanya guthuthuria mathire mothe maria thothaite cia arimi iri namo mbere ya riboti ya muthie nengeranitwo kuri ministry ya kigina irekererie mbeca cia kuriha mathire kidogo, na wakulima walikuwa wanalalamika kwamba hii kiwanda ya kahawa kwa upande huu inalipa shilingi 120, kwa upande huu mwingine inalipa 53. Ukiangalia kwa undani ni madeni ambayo walikuwa imekumba hiyo shirika, na wakatumia pesa ile walipata kwa mauzo ya kahawa kulipia madeni. Tukiondoa hii madeni yote, basi tunarudi nyuma, sasa tunaanza upya kilimo. Ni mwamko mpya ya kilimo ya kahawa. Hamwe na maundu maria maiguithaneirio ni nginyagia mathire macio makorwo makombirwo na ritwa ria thothaiti no ti mundu kiumbe na makihitukio ni arimi mucemanio-ini wao mwaka wa arimi. Wa keri no nginyagia ngombo icio ikorwo ni ciahitukirio ni kamishina wa thothaiti, na angikorwo mbeca ici ciahuthikire gukombithia arimi kana kumagurira indo cia migunda ta bataraitha kana dawa cia kahua, ni nginyagia maritwa maria mateithikire monanio. Oho ngombo ici no nginya cionanie kahua ka arimi niko kahuthikire kurugamirira ngombo icio, ati kahua kau kendio ngombo icio niguo ikarihwo. Riu ikundi ciothe na honge iria ciehanire ngombo ici iri na nginyagia tariki 24 mweri uyu ikorwo cineanite riboti ya mathire maria ikombithitie thothaiti cia arimi o undu umwe na marĩhi ma njoherera maria ngombo ici ciarite, guku Minister Chelugui akiruta mukana mururu wa gutacukiria makinya ma kiwatho aria mekunyitikana makihenania niguo marihwo mbeca makiria kuri iria makombeire arimi. Yeyote ataweza kuchukua nafasi huu kudanganya ama kulete madeni ambayo hayahusiki na kahawa, hatutaruhusu, na kwamba serikali ilitangaza wazi kwamba yeyote ambaye ataweza kulete maombi ya uongo ataweza kuhukumiwa kulingana na sheria zetu. Arimi a kahua makoretwo magikaya kumana na mbigega cia mathire iria makoretwo matitikite imwe ciacio iri cia marĩhi ma igũrũ ma njoherera, ũndũ ũrĩa ũnyihagia baita yao kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ciao cikoragwo ikĩrengwo kũrĩha ngombo ici, na ngombo ici itithiraga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũtharara gwa sekta ya kahua gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tuikirie thiini wa ikereka ria keri, ndugetekere guthi kuraihu, ni tugucokereria oro ringi. Tuigire thiini wa ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa mohoro. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikaon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na
ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugagicokereria oro ringi tikira ngunyite ugeni. Kamiti ya ugayania wa kigina kia muingi ya CRA niruguritie mwerekera wa mawatho meru hari gukinyaniria ungania wa magoti kaunti-ini itiganite. Riu CRA ikiuga gutikoretwo na watho mukinyaniru wa ungania wa magoti kuria kaunti 41 ithitangĩirwo mahitia matiganite ma ungania wa magoti. Hindi ya gĩikaro gĩkĩ kanjũ ya magavana nĩ iranĩire kũhũthĩra mwerekero ũyũ gũthondeka mawatho merũ ma ungania wa magoti matũra-inĩ. Ĩndĩ magavana nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ungania wa magoti KRA kumana na kũmetia igoti rĩa VAT harĩ kĩgĩna kĩrĩa marogotaga. Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Ni hindi ya uruguria wa mwerekera mweru wa ungania wa magoti kaunti-ini itiganite ugitongorio ni kamiti ya ugai wa kigina kia muingi ya CRA. Thirikari cia kaunti ikagwetwo gukorwo ikiremererwo ni ungania wa magoti kwa muhiano hari mwaka muhituku wa kigina ikiungania ciringi bilioni 41.4. Ĩndĩ CRA ikiuga kaunti irĩ na ũhoti wa kũngania ciringi bilioni 216 korwo mawatho merũ mahĩmbĩrio. Kuma devolution yajie thirikari cia counties gũtirĩ gwakorwo na county ona ĩmwe ĩkoretwo na watho ũcio, tariffs and pricing policy, koguo kuona mbeca icio makoretwo makiungania iria twitaga on source revenue citikoragwo na basis ya kũnganio. This model policy comes at an opportune time to serve as a crucial guide for county governments in generating their own source revenue. Kurigana na Dr. Isabel Waiyaki uria ni commissioner rohogini rwa CRA wagi wa watho mukinyanĩru utigite county ugwati-inĩ wa kuremererwo ni ungani wa kigina kĩiganu gugu county nyingĩ igĩtũngio thitango ni arĩhia magoti. Hũthagĩra watho ũrĩa wĩtagwo finance bill kũngania na tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩrwo, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na harĩa igũrũ twanjĩrĩrie na policy policy no twara ũmũthĩ na twarĩkia gũkorwo nayo nĩguo counties ciothe cigakorwo na mawatho mao ma kũngania. Tarĩu akorwo nĩ marongania mbeca cia trade licensing magakorwo na trade licensing act, akorwo nĩ parking magakorwo na parking act. Mweri wa April ũgĩthira counties 41 counties nĩ matwarirwo igoti-inĩ nĩ gũkorwo mararĩhia marĩhi macio makĩhũthĩra finance bill na tiyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo. Counties now have a reason to smile because this policy offers guidance on how to comply with the legal requirements. CRA no yũrĩtie kaunti kwagĩrithia motungata marĩa iraheana kũrĩ arĩhia magoti. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CRA Mary Wanyonyi akiuga nayo njĩra ya kũiguithia Kenya bata wa kũrĩhĩra motungata marĩa makoragwo makĩheo kũrĩ mũingĩ. There has been widespread complaints, as it has just been alluded, from traders, exporters and companies about high and unjustified charges, as well as the multiplicity of fees and charges across the country, and action was prompted by that. And for the last financial year, it's only Taita Taveta County that was able to achieve their set target, which is a good thing. Homa Bay County, Kakamega County and Homa Bay County, they have proved to us that when you link revenue collection to service delivery, you will be able to enhance your revenue.
Ona kuri uguo magavana matongoretio ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na muruna wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ni matetetie thirikari nene makiria ruhonge rwa KRA kumana na kiria maugite ne kumauna guoko ugani-ini wa magoti kwa muhiano ruhonge rwa ugani wa magoti rwa KRA rukioroto ni gwitia igoti ria VAT na gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ magoti maria mothe monganio matũra-inĩ. We therefore urge KRS to cease forthwith from making any such a demands on VAT, on counties' own source revenue, and respect the constitutional separation of the taxes and charges to be imposed. Hadini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Mihango ya kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa Social Health Authority nĩrĩkĩrĩire na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ya Kenya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũcio. Wĩyandĩkithia ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri tũrorete wa 7. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha akiuga nĩ gũteithĩrĩria gũtangĩkĩra motungata matiganĩte marĩa mũbango wa NHIF ũtaratangĩkagĩra, ta ũrĩa mwandĩki wa Mbui wa Njũgũna aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Gatagati-inĩ ka ũthũrimi wa mĩrimũ ĩrĩa mũbango mwerũ wa kandi ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ya SHA ĩrĩheanaga nĩ hamwe na ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũthiori kũrĩ arũme, kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia, kansa ya nyondo, ũndũ ũmwe na kansa ya mara. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũbango ũyũ mwerũ ũgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra motungata maingĩ marĩa a Kenya matarahotaga kwamũkĩra hau kabere makĩhũthĩra kandi ya NHIF. The system should be able to attach me to my wife and charge us 2.75, which is actually equal to 2.75 for us individually. Because UHC is a journey, is not an event. You are not going to achieve UHC in a year, in a day, or in 2 years. It is progressively achieved depending on the fiscal space. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ ona kũrĩ ũguo augĩte mĩbango yothe ĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ĩrĩkĩrĩire na wĩyandĩkithia kũrĩ ya Kenya nĩ ũkwambĩrĩria mweri tũrorete wa 7. We have assistive devices that child and any other with a hearing problem now they are covered under Social Health Authority. Hamwe noguo ministry ĩno ĩhinyĩrĩirie kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na ungumania ona kana wĩici ta ũrĩa wakorirwo kĩyumĩria kũhĩtũkĩra kandi ya NHIF. If you are a doctor, you have logged into a public facility, then the system does not expect to receive a claim from you from a private facility. Ona kũrĩ ũguo a Kenya nĩ morĩtio gũkeyumĩria kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũcio hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩguo kũhũthia mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire namba nene rĩrĩa maramatha motungata ma ũrigiti. By virtue of age, we are not going to allow somebody who is above 25 to be a dependent. And that is, I think, is the same as it has been even in the previous one. The only difference is if they cannot pay on their own, somebody else will pay for them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra
ithenya ria mundu urite ritigiorio ni besha ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwirira kuria jeria maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa jajo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Gakunyita ugeni tuingire thiini wa gikunjo gia keri kia mbitika iharo-ini na timu ya bururi mubira-ini wa gonya ya athaki mugwanja mwena-ini wa iritu Kenya Lionesses na mwihoko wa kwigwatira tigiti wa mbitika cia Olympics igitorania ngucanio-ini cia World Rugby Sevens Olympic iria ikambiriria wa gatano kiumia giki mucini munene wa Monaco bururi-ini wa Faranja. Kuringana na Captain Grace Okulu, squad ino ya athaki 12 ni tafanetie mehariria makinyaniru ma kwagirithia muthako wa guku agithingiriria ati hatiri ngucanio mekuoya na uhuthu. Lionesses maratanya kunyita itemi mashindano-ini ma Olympics rita ria gatatu na magathikitwo gikundi-ini kia A hamwe na mabũrũri ma Argentina, Papua New Guinea na Samoa. First, it's firing. Definitely the pressure is there, but the pressure is there, yes, but I'm not taking in the pressure negatively, because if I take it negatively, I'll be nervous. I won't be able to kick, I won't be able to pass. I will think a lot of things, and in that time, I only need to think about my teammates and what I need to do right. So the pressure, we're just taking it positively as a team. And me personally, it's a great honor and also a big achievement to qualify for the Paris. I know what it means to be an Olympian and to go to Paris, of which I want also my teammates to feel like that. We have new players. They definitely dream of becoming Olympians. It's everyone's dream to go to Paris. Kiama kia Athletics Kenya kiratanya gutafania mashindano ma bururi kuri ateng'eri matakiritie ukuru wa miaka 20 kwambiriria tariki 26 nginyagia tariki 28 mweri uyu kiharo-ini kia Nyayo Stadium guku Nairobi. Mashindano maya maharirio niguo guthura timu ya Kenya iria kanyita itemi mahenya-ini ma World Under 20 Championships mucini munene wa Lima bururi-ini wa Peru kwambiriria tariki 27 nginyanagia tariki 31 mweri ukite. Kiama giki nikiuritie ateng'eri othe aria marenda gukanyita itemi mashindano-ini maya maheane maratathi maria marendeka niguo kuonania ari thi wa ukuru wa miaka 20. Ateng'eri aria makarikia mari namba 1 na 2 ikiro-ini itiganite nio makaheo mweke wa kuingira timu-ini ino. Now, coming with a bell. Now, very close now. The winner, 6 minutes. Basi shindano limeanza vizuri kabisa ikiwa ni mita 5000. The 10,000. Peter Jumba by name was a student that is in Patrick's, right?
Timu cia bururi wa Ukraine udumwe na Belgium ni irambiriria mbitika cia UEFA Euro mwaka uyu na ndiro thutha wao kuhotwo ngucanio-ini ciao cia uhinguri utuko wa ira. Ukraine